Matharau nĩmo maingĩ niĩ nyonagio nĩ arĩa ndanakorwo ngĩandĩka na magatiga wĩra, na niĩ gũkira ndĩ gũkira rĩngĩ, kuona mbara nĩmũrĩkĩtie kũnumia oro kũigana. Ona kũrĩ na andũ mendaga kuona ngĩhũrwo gũkũ ng'enda-inĩ nĩguo thinĩkane, ona thengia wakwa gũkorwo ngĩrutĩra gũteithia andũ, ngĩmenyaga he harĩa ingĩenda makorwo magĩkinya thĩiniĩ wa mĩtũrĩre yao, no mokagĩra kĩroko oro kĩmwe ũguo, itamaiganĩtie nao matanjiganĩtie, no nĩũndũ wa matharaũ, magakorwo makĩndigania, mona kaĩ makĩiganĩtie, no makinya nahau gabere, makona nĩma he handũ mahĩtirie. Ici niĩ ti ciugo ciakwa, ĩndĩ nĩ ciugo cia mũhunjia ũrĩ ngumo ũgwĩtwo bishopu wa kanitha wa JCM, aingĩ aitũ tũĩ ta Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei wa Toria, gũkũ agĩciaria ategwĩtigĩra, thutha wake kuona ũrĩa mashabĩki mathiĩte na mbere gũkorwo makĩmũkĩrĩra, nĩ kuona kaĩ hihi atigagwo nĩ andũ ake a wĩra, tondũ ndahotaga gũkĩmarĩha wega, kana hihi nĩakoragwo akĩrega na mũcara wao. Pastor Ben rĩu nĩaremetwo gũkira na akauga cigana nĩciakĩigana, kuona kĩrĩ ngoro gĩtikoragwo gĩkĩhotana, ĩndĩ nĩ itanakuonia mĩario yake ĩkĩrĩ yothe, ũrĩa arĩkĩtie kũhingũra ngoro yake gũkũ mũingĩ-inĩ. Niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria, wĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinyaga kengena nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thikũ cigana ũna ũguo hetũkuo, DJ Sony M thutha wa kũrio kaĩ agĩtigire wĩra wake wa ODJ, nĩakorirwo akĩyumĩria gũkũ ng'enda-inĩ na akiuga atĩ we ti wĩra akoretwo agĩtigĩte. Hĩndĩ acokire na thutha wa kuona kambuni iria nene ciakĩmũheaga wĩra ciamũrĩhaga mbeca nini, nĩcietire na gĩthũngũ peanuts. Makĩria ma ũguo, DJ Sony akiuga na kambuni icio ciakorwo cikĩmũhe wĩra, nyingĩ ciacio itikoragwo ikĩmũrĩha, na no promises cikoragwo cikĩmũhe, cikĩmwĩraga no cikũmũrĩha, no cikũmũrĩha, and finally igakorwo ikĩrega na mbeca ciake. Na hau nĩho DJ Sony M onire ambe akorwo akĩingĩrĩra wĩra wa content making. Mĩari ĩyo ya DJ Sony M nĩyatũmire mashabĩki maingĩ manjie gũkorwo magĩkwĩra atĩ Pastor Ben, kuona DJ Sony M akĩrutaga wĩra gwake kũrĩa JCM, kwĩna ũhotekeku Pastor Ben nĩ ũmwe wa arĩa manatũma njata ya mũndũ ũgwĩtwo DJ Sony M ĩkorwo ĩgĩkĩhora, kuona aingĩ nĩmakoretwo makĩyũria DJ Sony M akorirwo akiuma wĩra JCM nĩkĩ, o ũndũ ũmwe na Kĩengei Live, okorwo Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei nĩakoragwo agĩkĩmũrĩha wega ategũkorwo akĩmũtunya. Ndeto ĩno nĩyatũmire Pastor Ben akorwo akĩona kairĩtwa rĩake rĩngĩthũka na njĩra nene gũkũ ng'enda-inĩ, na agĩciria nĩ njama ya gũkĩmũnina na kuonia shirika ake atĩ Pastor Ben ti mũndũ mwega. Hĩndĩ rĩrĩa Pastor Ben onire ndeto ĩno nĩyarega mĩtheko, nĩho akorirwo akĩyumĩria na agĩkorwo akĩaria cia mũndũ ũgwĩtwo DJ Sony M, harĩa akorirwo akiuga na niĩ nĩngũkĩmũkuti, content making is a well paying job. Everyone, including us pastors, are content makers through our sermons. Stop making people look desperate. Sony is making enough in her life. It was her choice to leave Kiegei Live Media, where she was working, and also JCM TV. Content making pays. Thutha wa Kiegei gũkorwo agĩkĩaria mĩario yake, nĩacokire akĩũria ciũria ndĩtwo nĩ mashabĩki, arĩa ta ũyũ akoretwo agĩkĩmũria, Man of God, why did she left in your industry? If well paid, well treated, then why left? Pastor Ben agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio na ikorwo ikĩmwĩra atĩ greener pastures are not a crime. Ũrĩa Pastor Ben akĩendaga gũkorwo akiuga wega ta wega nĩ atĩ DJ Sony M nĩ kũndũ kũngĩ kwega akorirwo agĩkĩona wĩra gũkĩra gwa Pastor Ben, na nĩkĩakorirwo agĩtiga wĩra JCM,
odomwe na kiegei raiva na wekiegei dagegiria mudo akorwa githie gwetha wagiriru na kuuja to nginya akorwa kiruta wira kaboni na ciake muromereri uyo thutha wa kuona gitumi kiria kiegei aheanire kiria giatumire DJ Sony Emma akorwa gikiuma kuria JCM akongerera na agakorwo ona akiagikiuria muthee kiegei na nyambu how come walifutwa almost the same time muromereri oro ucio akongerera na agakorwa akiira muthee kiegei his story ni twisted. Hakuna vile wanaweza resign wakijua JCM ndio ilikuwa inapika poa. Kuna story hatujui na tutakuja kujua one of these days. Thutha wa Pastor Ben ukorwa kionoria shiulia shigethiete na mbere ukorwa shikiulio na njira nene guku ng'enda-ini. Riu ningi ni arikitie ukorwa kieyumiria oro ringi na akorwa agigitheria ndeto ya niki igitumaga andu matige wira gwake kuria JCM kana Kenge Iraiva aria Pastor Ben augite na nie ngukorwo ngigikuoti ciugo ciake okorwo he mundu wanaka andu aingi muno muno ni nie Bishop wanyuo na andu acio gukinyaga muthenya umwe makanjeherera na matharau itamaiganitie itarikitie nao na ndirikitie na uria ndendaga matuike maica-ini mao. Ede muthenya umwe mokiraga makona kai me iganitie makanjeherera na matharau na nie njiraga Ngai matinamenya uria meka tondu matikoragwo makimenya mubango uria ndinaguo iguru riao na tondu nie ndimateithagia na ngoro imwe ngamakinyia hau mundu akoragwo akinyite guku Ngai amanyitite moko nie njiraga Ngai amatongorie mundu ucio athie na hau gabere none mawega ede athie na hau gabere yakoragwo akinotisi ati he handu ehereire thutha wa mashabiki maingi gukorwo makiigua ati muthee kiengei arakiuga andu aria manatiga wira gwake mamutiganagia na matharau na ndeto ino Pastor Ben arikitie kumiaria thutha wa DJ Sony Emma ndeto ciake gukorwo cikihunja guku ng'enda-ini riu andu aingi ni manjitie kwa ndagika ino gukorwo magitaukirwo ati ona DJ Sony Emma atigire wira JCM kana Kiengei Iraiva na matharau. Haha nio mashabiki manjitie gukorwo makiruta mihwa mwanya mwanya na nie ngukorwo ngigikuoti andu aiganona haria ta uyu akirikitie gukorwo akiira DJ Sony Emma what I can advise you DJ Sony Emma please go back to Reverend Ben nyenyekea si sorry na Ben anajua kuforgive kama Kamau na uendelee na raifa uyu nake agakorwo agitetera mundu gwitwo DJ Sony Emma na agakorwo agikiuga I don't blame DJ Sony she can't just walk up and leave just like that alafu aende kuhangaika there is something hidden uyu nake akongerera nake ra murumiriri ucio no kuna watu wachache wakishika pesa kidogo wanaona wameachieve in life jua hivyo ugenake akongerera ciugo icio na gakorwo akiuga ati if you know DJ Sony M vizuri utajua huyu dem amejaa kiburi uyu nake agatatia ciugo cia Pastor Ben na gakorwo akiuga ati nie na nie ndimuteithitie point of correction Ngai agutaithirie kugerera nie wewe sio wewe ni Mungu she will rise again ako kwa safari bado si eti amekufa ugenake akakorwa akiuga ati wacha niseme hakuna kitu mbaya kama kutumiwa na mtu in the name ya hujui mahali nimekutoa especially this famous people uyonake agatetera Bishop Ben na akakorwa akiuga Bishop Ben alifanya kazi yake lakini Sony akaona ka chenye anapata kwa Bishop haitoshi akajitoa mbele yake kukashikana uyonake akakorwa akiruta muhwa wake na akakorwa akiuga DJ Sony M and Kiengei watafutane waongee ifa kuna makosa wasova wakiwa wawili ugenake akakorwa akiumiriria DJ Sony na akakorwa agikimwira ati it is just a season in life the storms will be over and you'll be back to your position with more glory mwisho nake akakorwa akihinga ndereti ino yothe na akakorwa akiuga ati kiburi ndio ilimfanya atoke Kiengei Live Media sometimes it is not worth it quitting if
you don't already have a better option as plan B.